Maabitha a borithi nĩ mathararirie mũcemanio wa atongoria kĩama kĩa DCP mwena wa Gilgil. Mũtwarithia ũmwe wa bodaboda akĩhũrwo rithathi ya kũgũrwo. Kuma kĩoro ndĩroka ndabingwa kanyua ndĩrerwa ndĩgague mbuna ndĩgakae. Ũngĩaroria nĩ kuona nĩ ta bandu bari na mũbango biũ tondũ mokire o bara kahũa kau karĩ. Kahũa ka mũigana wa mbeca itoĩkaine kũiywo gĩthĩ-inĩ kĩa mbũri thothaitĩ-inĩ ya Mirici Kirinyaga utuko wa gũkĩa ũmũthĩ. Sasa unasema hautaki Profesa Kindiki na sisi tufanye empowerment. Lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais unaambia Wakenya ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya campaign. Atongoria Kenya Kwanza matongoretio ni Profesa Kithure Kindiki gũkĩrĩra David Maraga nĩ gũkũmithia mũbango ũrĩa maratwarithia na mbere wa kũhũra ikundi njeki. Orege kũnyita ũgeni mũno makĩria macio no matemo tuma marĩa tũgĩkũharĩrĩria kana marĩa me kĩondo-inĩ gitũ kĩa mohoro. Niĩ ndĩragũtambũrũkĩria njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbare ya Mũtaĩ Meri mathanirwo Mwangi nake Maina nĩ awa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ndirĩ nyiki twĩna wagaki wa Mũthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ndĩna Nyambura Mũca nĩguo ndĩramenyithio. Twĩna Nyambura Mũca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko ngatho cia mwenye chamu na imwe kwa imwe tũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria mohoro maitũ. Tuhiũka Kirinyaga kũrĩa kahũa ka mbeca itoĩkaine nĩ kairwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gĩthĩ-inĩ kĩa mbũri thothaitĩ-inĩ ya Marici thutha wa ekinaĩ gũkorwo makĩhithũkĩra gĩthĩ kĩu na gwĩthara na kahũa. Kũringana na Coba Mwaniki ũrĩa nĩ mũrangĩri wa gĩthĩ kĩu mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ ekinaĩ makĩria ma 15 nĩguo mekinyirie gĩthĩ-inĩ kĩu na mamoha hamwe na ũrĩa mekũrangagĩra nake mamoria kũrĩa kahũa gakũigĩtwo meyoera na gũcoka gwĩthara. Reke ndeto ici tũhinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie. Gĩthĩ-inĩ kĩa mbũri thaitĩ ya Mirici mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩnanda ya kwandĩkĩra kahũa ĩtigĩtwo theri thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra gĩthĩ gĩkĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na methara na kahũa ka mbeca itoĩkaine. Kũringana na Coba Mwaniki ũrĩa ũkũrangagĩra gĩthĩ gĩkĩ ekinaĩ makĩria ma 15 maingĩrire gĩthĩ-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ methaĩte na matharaita kũrĩa mamohire na mĩkanda na kũmoria kahũa kũrĩa kaigĩtwo. Kuma kĩoro ndĩroka ndabingwa kanyua ndĩrerwa ndĩgague mbuna ndĩgakae tondũ nacu mangĩ nĩ matemangĩtwo tũrerua kũna mandũ mangĩ matemangĩrwo gũkũ na tũrerwa tũkirĩrĩrie na tũborere gũtĩ mũndũ agũkũnwa. Ekinaĩ aya nĩ merekeire thito-inĩ kũrĩa kahũa gekũigĩtwo na mahata kahũa karĩa kauma mĩnanda-inĩ na gũkabokera ngari-inĩ ĩrĩa mauma nayo. Na mauma kĩndũ andũ 15 no ngari ĩtenengera gũkũ ngari yoimire na abogu ũtukona ngũciana ngari ĩngĩ kuoya marigũ barĩa konani yokera arunga maba tũromothe marabokera ngai ateithie twebora ndebora njara ndobora ũyũ ũngĩ rathire rarurumira bibinyara mwĩranjia kũgamba nayo ngari ĩragũka ĩrathi. Arĩmi a gĩthĩ gĩkĩ nĩ mekinyirie kũrora kahũa kao magĩtaria wagagu ũrĩa marĩ naguo wa gũtwarwo hathara nĩ ekinaĩ. Kaũndũ karĩa ta arĩmi tũrakorwo tũkĩmaka mũno nĩ kũrigwo ũgitĩri wa gĩthĩ gĩkĩ kĩa Mirici kũrathiĩte na mbere tondũ gwĩci tũtemanire kĩndũ interval ya mĩaka 5 kũrĩa tũrĩa kuiywo kahũa rĩngĩ na rĩu bingo kesi ĩyo ĩngĩrarĩ ĩkũthira rĩu na leo mũthĩ nĩ twacoka kĩndũ gĩacokerwo rĩngĩ. Ũngĩtara mathabũri kĩndũ kiro ta 1,800 kũringana kahũa gekeru na ndĩna ruo rwingĩ mũno tondũ kuma ndauma wĩra 2019 thima COVID ndokire ngĩambia kũrĩma kahũa gĩkomora mĩgũnda ngĩagitĩra 2,700 ndĩrĩrie mĩaka 2 mĩũku nĩngakorwo ngĩka maũndũ manene ma kĩndũ milioni 3 ya ndute komboni na current ngoragwo na andũ ta 5 makũruta wĩra kũu kawanĩ gakwa. Koguo nĩ ndaigua ndĩna ruo mwingĩ mũno gũtuĩka atĩ no gũkorwo na kataro cia kuiyaga. Ciũria nyingĩ nĩ ciumĩririe kuma kũrĩ arĩmi cia arĩa maraiya kahũa gaka gakonyoretwo nũ ũramatũma na kũrĩa karacoka kwendio. Nderwa chairman ũcio ũngĩ nĩ mũraborithirie ndĩ atĩ na gwĩthirwe na gwa wĩra no gũthi na mbere
mone mbeca mokite kwetha matiukite gwita no tungireta wana no twitwe ni ndira mera ni ndina batana gukua njokanirwa tondu nona kata wana na kora kanywa kainge mono utuko beta to gwikia tangire aranjuria nona tangire na maerita ndira mera metangire na maerita kuna kutu tugutwara. Mwaka wa 2019 ugithini giki kahua ka muigana wa ciringi mirioni 2.5 ni kairwo murigo uria wa kuithirio arimi. Riu arimi ni moritio urugamiri wa githii giki kugacithia ugitiri niguo kurangira kahua kao. 2019 ni twairwo kahua kari kaingi muno guku na kairwe takaka ungiaroria ni kuona nta bandu bari na mubango bio tondu mokire bara kahua kau kari na kahua kau kaba kuritwo akaigwa ngunia ni muthenya ucu ndungimenya ura kungikora gwekirwe no ni kwari. Riu nako kaka wochimani ucu aratwirire maramoragia katurabenirie kwina kahua guku kana ugu niguo anake acu maroragia mawochimani. Murugamiri wa githii giki Joseph Mushiri agikira ndeto ino mukonde nieranire kuacithia ugitiri githii-ini giki riri uthuthuria wambirie kwenjera wici uyu. Ihinda rĩa mweri ũmwe ithĩ ithatũ nĩcio ciĩtwo kahũa ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte arĩmi wagagu. Ciĩko cia wici wa kahũa ithiĩte na mbere na kuongereka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na gũtiga arĩmi magĩtara hathara nene ya kahũa kao kũiywo. Rũgamĩrĩri wa ithĩ icio kĩnyerio kũgacĩrithia ũgitĩri nĩ gwĩthemana na ciĩko ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tukiuma thiini wa kaunti ya Kirinyaga tumurike mwena ungi kuria atongoria matiganite a mwena wa thirikari ni mokiririo ya wari mucirithania munene David Maraga ni miario yake ya muthenya wa ira ya gukumithia mubango wa thirikari kuhura njeki ikundi itiganite matura-ini. Riu atongoria aya makiuga Maraga ndari na utoku wa uria mubango uyu urateithia muingi. Atongoria matongoretio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki ni mehitite matigũtigithĩria kuhura njeki ikundi ici, makiuga itenya rĩao inene ni guteithĩrĩria Kenya muhuko muhuthu matura-ini. Mwariki witu Batari wa Mwangi ni woraithirania makiria. Batoni ya atongoria arĩa megiritanagia na thirikari umuthi atinde kihura mĩriũngo icigo-inĩ itiganĩte kwambĩrĩria mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nginyagia Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia na Muthia marigĩrĩria kaunti-inĩ ya Embu. Kigonyi wa mugithi uyu ari munini wa president Professor Kithure Kindiki atongoria macera makuite heva cia mbeca farifari ota mutugo haha magikinyia mayuire mathugota thutha wa kurutwo mahitia ni uria wari mucirithania munene David Maraga iguru rigie tafarira cia kuhura njeki ikundi cia atumia na mbeũ njithi iria na New Empowerment Program. Umekuwa kiongozi kwa serikali miaka 50, umekuwa Chief Justice wa Kenya, umepata mshahara na pia unatafuta kiti cha urais. Sasa unasema hautaki Professor Kindiki na sisi tufanye empowerment. Lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais, unaambia wa Kenya ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya campaign. Sisi mnasema tufanye empowerment ya viongozi ama ya wananchi. Atongoria maitĩka kũhũrĩra ndebe mũtaratara ũyũ magĩtĩtĩrithia ati mbeca marahorania ĩndĩ nĩ Wanjikũ marekĩra mbeca mũhuko. Ũmũthĩ ũyũ wika atongoria aya makĩheana makĩria ya ciringi mirioni 15. President William Ruto woika agĩtũmana na ciringi mirioni 9 harĩ mũthenya wa ũmũthĩ wika. Gũkũ nake mũnini wake akĩheana mũigana wa ciringi tiririoni 3.6 gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Na hii mambo ya empowerment hata msijisumbue waheshimiwa, we don't have to defend it. Wale beneficiaries wa hii empowerment wanajua maana yake. Ule anapiga kelele huko hajui maana. Na Waswahili walisema asiyejua maana haambiwi maana. So we are wasting time trying to explain to somebody who doesn't understand ya kwamba kama mtu anataka kuanzisha biashara ya kinyozi, akipata mtu amsaidia anunue mashini ya kunyoa, ameomoka. Oho matinariganĩrwo gũtetera ũruti wa wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza makĩria harĩ gĩthomo makĩranĩra gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩanyorothwo ũrĩa kwagĩrĩire hatarĩ mĩhĩnga ya kĩmbeca. Serikali haitapunguza pesa ya elimu ya msingi ambaye ni elimu ya bure. Lazima tuendelee
kufadhili elimu ya bure ambayo tulianzisha wakati wa Rais Kibaki. Wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wamekuwa na matatizo ya maneno ya karo, na ndio tumetangaza kutoka jana ya kwamba karo katika vyuo vikuu itapunguzwa kwa 40% ya pesa ambayo inatolewa saa hii. Kuna uteti ukoretwo wakiririe makiria kuma mwahwa mung'ethaniro, atongoria matinaga guikia twara ng'ethaniri yao makemagweta tandu matare na mubango otiga kurumia thirikari na miario itare na cieko. Nilikuwa na TSP na kulikuwa na UNDA. Hawa watu wakanichagua kwa sababu mimi ni Mwangi Kiojore na wanajua kazi. Hii maneno ya kusema ati kuna chama unaleta sijui DCP ama chama gani, pengine kwenu lakini si kwetu. Hawa watu wataangalia kazi ya rais. Badala ya kusikia this story that you have had here, Your Excellency, we are being kept busy fighting imaginary wars from somebody who has never told his story to Kenyans on how he is going to do to take this country forward. Lakini we are very busy responding to him. Hadunia Kameme TV letora kwenye Bataru wa Mwangi. Oya, thegio Bataru wa Mwangi nĩ rũgano rũu. Tũgĩkĩria ndĩrenda kwamba gũkũririkania atĩ rĩu kwĩgĩra na mũciĩ wa kĩrĩu nĩ kũhũthĩtio mũno. Na wenda kũmenya njĩra njega ya gwaka mũciĩ na kũgemia na njĩra ya kĩrĩu, Kameme TV nĩ marĩ kũrehagĩra tabarĩra ĩrĩa rĩkũheaga maũndũ maya mothe. Tabarĩra ĩno nĩyo twake mũciĩ waku ĩrĩ gũkinyagĩra kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ kiumia, na ũrĩcemanagia mũtabarĩri wĩ gatũ nĩwe Nancy Muthoni agĩkuonia njĩra mwanya mwanya cia kwĩgira mũciĩ wa kĩrĩu. Onawe wĩ kũu diaspora rĩu nĩ ũkũgĩa na ũmenyo mwega ũkũrane makinya marĩa ũngĩkinyũkia nĩgetha wĩgĩre na mũciĩ. Kona ya ugemu niguo uheo motaro ma uria ungibanga na guthakaria nyumba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na ota mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Oya, na mũrurumo ũcio ĩtĩkĩra nyambe njikĩrio ro hanini nĩ gũkorwo gĩcokereria mahinda matarĩ kũraihu nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie na ndeto ciĩ haha mama ndũgetĩkĩre gũthiĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life. Go so. Jumamosi mwezi August. Kameme kayo kamwike na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival
Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town. Nyebo shito, iyo shito, uago wito, mathaga maito. Samido akuihorere matahama jahi. Waitha Kawa Jane akuihorere matahama jogo. John Jage, Joyce Wamama akuihorere matahama miji. Karaoke wa Kiarotara. DJ Debul, mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1,500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu. Hora tikiti waku kuhetokera *672 *55# Oka Turumanere Matahamaito. Nakaino Gaita. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Hatari rutangaja ngonyita ugeni orore ngina nigetha tuthie na mbere na mohoro maria tugikuhaririirie ndihana nigetha ngoro ngikumenyithia ni mariko maya matinda magikihanika na ni ariko aya marathie na mbere na gukimavacirira. Timu ya Harambee Stars ikainokia kimanjika gikuhiririe ciringi bilioni 1 agikorwo ni magakinya finals bitikaine cia CHAN iri irambiriria muthenya wa umuthi. Ino ni grimiti iria ikandirirwo muthenya wa umuthi gatagati ga President William Ruto na athaki aya gikaro kiria President ahutherire kumahe umiriru na kumendithiria uhotani ndia ya kiroko iria kuhaririirio mukawa-ini umwe guku Nairobi. Do you have a deal, my friend? Yeah? Do you have a deal? Anegiri mitiria ikaniriirwo muthenya wa umuthi mathaine ma kiroko gatagati ka athaki ya timu ya Harambee Stars na President William Ruto gikaro kiria riu kimahete mwihoko wa gutuika millionaire. For every game. Uhotani wa Harambee Stars to uhotani kuri bururi wa Kenya tu no nao maya kwagirirwo ni mahinda. President agikahingia ciraniro iria amerira makiambiriria thavari ya gwetha uhotani wa mbika ici cia CHAN. For every game you win. Yeah. Mondo ya mbeca iria Ruto abangite guthukira athaki aya metungumania marehe uhotani ni ati ni akamahe ciringi milioni 60 makinya thiini wa quarter finals, milioni 70 makinya semi finals na milioni 90 wona makinya finals. Oho mathunya no maigene amu President ni erire athaki aya o mundu kuinukia ciringi milioni 1 hari o timu maigathi na ciringi 500 mathie draw na timu oro yothe. Ninashukuru. I think I've been in the national team for Gaturu ka uhoro athaki aya magathiaga makiinaga ni nyonete na tiroria rwa ni nyonete mwathani aca no ni nyonete mbeca na maitho makihurira ngita muhuko thutha wa President kuigirira milioni 600 magikahota na mbithika ici cia CHAN. Mbeca ici ciothe igithie guconeria ciringi bilioni 1. Nikiraniro kiria kiyukitio ni urugamiriri wa timu ino na njira nene. Coach na captain makiuga matire monao na nimekugeria uria mangihota kurirukia bendera ya bururi na njira ya kuhotana. Kifanya mambo kesho utatupanga, si ndio? Sasa. So, ninashukuru. I think I've been in the national team for the last 15 years na hii government imetusupport sana. Tunaona nimeona hizo zingine kama Mr. President alivyosema, kuna time tunalala kwa airport, kuna time tunafukuzwa kwa hoteli, but so far kila kitu iko vizuri na tunashukuru kwa hao wakubwa wote na kazi inayofanyika. So thank you so much na kesho ikikuja inshallah. We're just gonna want to make everyone proud and we will do our best that we will be there until the last man standing comes 29th of August. We want to be in that final and we're going to be in that final. So Riu kifarwa gigitigirwa athaki a Harambee Stars kuonania utaramu wao kavira-ini ka maguru na Gaturu ka Ndeto ari Ruto kuigirirwo kaviru kuona kana ni akuhingia ciraniro ici ciothe. Guys, it cannot get better than this. Sawa sawa. Nimesema kila kitu times 3. Ndio sasa kila mtu acheze kama yeye.
matakuriganirwo ati mwana uri kiondagaga muthambia na mamenye bururi wothe nio ucuthireirie uria meguthaka mbitika ici cia CHAN ari ria mbere bururi wa Kenya urathakirwo mbitika ici. Mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million. Riboti ingi o ringi mucemanio wa athiriti ya uria wari munini wa president Rigathi Gachagua uria nawe mutongoria wa kiama kia DCP ni uthararirio na maikio ndogo ya kuruta maithori ni maabitha athirithi. Mutwarithia umwe wa bodaboda akihorwo rithathi ya kuguru thiini wa gacagaca-ini iyo. Mbere mucemanio uyu gutharikirwa atongoria aya ni makomithirie mwathanire moru wa president William Ruto makiuga hatire muigana wa mikana ukumaguoyohia gukorwo makiariria muingi ma mubi wa Chege no raithirania ici. Itanya ria thiriti ya uria wari munini wa president Rigathi Gachagua na mutongoria wa kiama kia DCP uma gutuikania icigo itiganite kaunti-ini ya Naikuru na mari gatagata-ini ga kurekereria ndomiriri ciao kuri muingi. Mucemanio wao wahurujanio thutha wa maabitha a borithi kurekereria ndogo ya kuruta maithori, atongoria na muingi magitindikiririo gwithara. Hindi ya ndũgamano ĩno mutwarithia umwe wa bodaboda ni ahurirwo rithathi ya kuguru. Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Hau gabere atongoria aya ni mokirire thirikari ya President Ruto ni kuhuthira maabitha a borithi kumaguoyohia micemanio-ini yao makihita kwaga kumukinyukithia thi nginyagia makamuinukia githurano-ini giukite. Ukienda kwa uchaguzi, uende kwa uchaguzi ukute ni William Ruto na Rigathi Gachagua, utapigia nani kura? Utapigia nani? Juzi wamesema hakuna pesa ya shule. Na saa hizi tunaongea na wewe, yule mtu wa fire mimi ni nasikia Komolo anapelekea watu pesa. Badala wapeleke hiyo pesa kwa shule ndio watoto wetu wasome bila malipo. Hiyo pesa wanapelekea watu kwa mfuko, na sisi tunasema wao lazima waende nyumbani raundi hii. Tunataka tukuambia William Ruto, sisi hapana watu wamekuja kukodisha hapa Kenya. Hakuna landlord wa hii Kenya, na sisi tutaishi hii Kenya mpaka siku ile Mungu atapenda. Wewe hapana mwenye Kenya. Kuhitukira thimo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni aniriire gucoka gwake bururi-ini mweri uyu akimenereria atongoria aria kuringana nake maranyitanira na Ruto kunyanira muingi kuma gicigo kia Mount Kenya. Hii watu ambao unahangaisha wewe ndio walikufanya wewe ukuwa mkubwa, na sisi ambao tulikufanya ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya tuko na nguvu ya kukufanya ukuwe raia. Na mohoro thiini wa mutabruko wa mohoro ino itanathie no wega nguririkania ati riu gukorwo kigira na mucie wa kiriu ni ndeto ikuhutha muno wenda kumenya njira njega ya gwaka mucie na kugemia na njira ya kiriu kana cia kiriu Kameme TV ni mari kurehagira tafarira iria iri kuheaga maundu maya mothe. Tafarira ino nio twake mucie waku iri gukinyagira o kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia utuku hari uri cemanagia na mutafariri wega tu ni Nance Muthoni agikuonia njira mwanya mwanya cia kwigira mucie wa kiriu ona wewe diaspora riu ni ukugia na umenyo mwega ukurane makinya maria ugikinyukia nigetha wigire na mucie. Oya etekera tukinyia hau nie na Nyambura Musha twambe tugikirio hanini tuketha ithatu nigetha tuthie na mbere na mohoro mangi ni njitagwo Maina Kihuma Mucera wa Mbare ya Mutai mere maathani ndo mwangi nake Maina ne wa kumo kuria kaunti ya Itanga iga ndiri ya kinya iraka tugathie.